Ethari a ngũĩ aya makoretwo magikinyĩra kĩhoto kĩao makiuga aingĩ ao na mũno arĩa metharĩire mĩciĩ-inĩ ya bamĩrĩ ciao na arata matirĩ matũnga oro nakĩ thengia ya thirikari gũkorwo ikĩmerĩra ũteithio na mbeca ikaigwo keheri-inĩ. Tũrĩte mũtũrĩre wa gũikara kwene gũkombora nyũmba na rĩu nĩ tũrarigwo nĩkĩ kĩrathi na mbere rĩrĩa twakorire mbeca citũ nĩ ciarũgamio na arĩa marũgamio na matiathiĩte makabetwo na ithuĩ nĩ twavetetwo na tũkoneka twĩ genuine. Kũrĩ andũ amwe aitũ marĩ na list ĩtagwo ndemi andũ 572 na mbia ciao nginya mũthenya wa ũmũthĩ itũraga bengi magĩtũra mathiaga kuo magĩcokaga matarĩ na mbia maraneo. Angĩ nĩ akũrũ mũno, angĩ nao nĩ arĩa mathirĩkire kũrĩa magĩire na mathĩna marĩa magĩire namo. No rĩu marurumũkĩtio nĩ ruo thutha wa mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria DCI George Kinoti kwanĩrĩra atĩ nĩ marathuthuria mũhuhu atĩ kwahe kũgĩa na njikaikanio mĩena ĩmwe rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. No ahoi wĩikaro aya marauga ũndũ ũrĩa wa bata kahinda-inĩ gaka nĩ kũhunjia thayũ na gũkinyĩra arĩa maungumanirie kĩgĩna kĩrĩa marĩ magaĩrwo o ũndũ ũmwe na kũiguithania ndũrĩrĩ ciothe. Kũringana na ripoti ĩrĩa ũrarutire, ithuĩ no tũrie na njĩra ya ũhoreri ũkinyĩre mbeca cia etharia ngũĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ ona mathũkĩtie etharia ngũĩ makĩria ona gũkĩra rĩrĩa mahũrirwo, tondũ mbeca gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma andũ merĩrwo mbeca nĩ thirikari ĩcoke ĩrege kũmane na mbia icio ciumĩte mbeca icio igacoka ikaga. Ethari ngũĩ aya matongoretio nĩ James Mwaura maugĩte makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa kĩgirĩko kumanagia na mathĩna marĩa macemanirie namo thengia ya gũkorwo nĩ mahonetie ironda ici. Makĩaria marĩ nja ya igoti rĩa Nyahururu kũrĩa gũtemanĩtio cira wa gũkinyĩra kĩhoto kĩao, ahoi wĩikaro aya rĩu marenda bodi ĩrĩa yathĩngĩcagĩra mathĩna mao ĩcokio nĩguo njĩra ya gũkinyĩra kĩhoto kĩao yoneke. Wabici ĩrĩa yarĩ ya etharia ngũĩ ya National Consultative Coordination Committee nĩ tũkwenda wabici ĩyo ĩcoke Nairobi, tondũ tũtigũkũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire wabici icio bodi ĩyo eherio, andũ angĩ mekĩrwo kũu nigetha maũndũ marĩa me thĩinĩ wa maũndũ ma IDP mahithanio. Nĩ tũyo wega nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo yagũrirwo nĩ thirikari, mĩgũnda ĩyo ndĩrĩ yaheanwo. Nĩ tũrenda kũria atĩrĩrĩ andũ aitũ megũtũra manyarirĩkaga nginya rĩ. Oho maugĩte ona gũtuĩka matiraregana na mendekithia ma riboti ya BBI thutha wa kũrugũrio kwa ũngania wa irore, marauga no mende thirikari ĩmathikĩrĩrie nĩguo ngoro ciao ihorere. Rĩu maikarĩte na matanya atĩ rũciũ rwao nĩ rũkagĩra na kĩhoto kĩao no gĩgakinyanĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.